Imeanza leo ama imekuanza? Aya ni ahuri biacara a wendia wa mahiũ a thoko ya Wasonyiro kaunti-inĩ ya Narok arĩa maragunĩkire na mũbango wa gwĩkĩrĩrwo matawa thoko-inĩ yao. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa onjoria kaunti-inĩ ya Narok Nicodemus Mukeine nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa gwĩkĩra matawa ma barabara kuona nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhukia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri thoko-inĩ ĩyo. Sasa kumuomba pia pale soko ya kina mama hakuna mwangaza, hakuna taa. Tungeomba kuongezewa tena mara ya pili kama mwangaza itakuwa zaidi, kwa sababu hata hawa kina mama wapate kufanya kazi usiku na mchana bila kuwa na hofu yoyote. Joshua Soilor ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũri biacara thoko-inĩ ĩno nĩ augĩte ona thengia yao gũkorwo makĩgunĩka na mũbango wa gwĩkĩra matawa ma barabara nĩ maracakaya kuona marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kuona gũtirĩ cioro thoko-inĩ ĩyo. Tuko na shida kuu sana, na shida ya kwanza ile ambayo tunatesa sana ni shida ya choo. Hatuna toilet na tunaomba serikali kwa heshima kuu atupee ma toilet. Sababu hapa mara nyingi sana mtu akisikia haja hakuna mahali ambayo utaenda kujisaidia. Pengine ukimbie msituni. Mũmbunge wa Gũthukio David Sankok ũrĩa ũracerete thoko-inĩ ĩyo nĩ atũgĩrĩtie thirikari ya Jubilee nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra ahũri biacara a thoko ĩyo matawa. Furahia sana na tunawashukuru kwa sababu wananchi wa Maasai wamelipa ushuru na sasa wanaona manufaa ya ushuru yao. Sasa tukiuza ng'ombe tunauza wakati ambao kuna mwangaza. Samani tulikuwa tunatumia mulika mwizi kuuza ng'ombe, na mulika mwizi inaweza tu mulika ng'ombe moja alafu ingine itaweza kupitia nyuma ama na upande na ikuumize. Sankok nĩ amenereirie thirikari ya kaunti ya Narok nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra ahũri biacara a thoko ĩyo matirĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.